Uthathaiya Jehova Ngai munene wa ita turaikuinamirira tukiuga we mutheru kwina mundu ndiranyitanira nake rucini rwa muthe tuthathaiye Ngai twire Jehova Ngai ni agireire twire Ngai ni wega ni gutwarahura twire Ngai ni wega ni tondu wa tha ciake kiugo giake kirauga tha ciake ni njeru o rucini ni ngwenda tap thiini wa tha ici cia Ngai nduri kindu uravatara kuruta rucini rwa muthe ati nigetha Ngai agukinyerie tha ciake uravatara guturia ndu ciaku hingura ngoro yaku Ngai arenda ngoro yo hehenjeku Ngai arenda ngoro yo ya kwinyihia ngoro itikirite ati tinie nduraga ni mwathani ngoro eretikira kuga ati tiga ni Jehova ndingire haha Ngai arenda ngoro yo rucini rwa muthe ngoro yo erauga ni maciana cimucine school fees ni makwina biro thibitari ni magomete gitanda-ini kia ICU no Jehova Ngai urio Ngai ona kana wahonokia ona kana no wage nie ndikainamirira Ngai cia mihianano Ngai narenda ngoro etuite itua kwina mundu guthathaiya Ngai rucini rwa muthe gatagati-ini ga gikeno gatagati-ini ka mathina kwina Ngai arathimite muno Ngai akamahe mbeca Ngai akamahe maundu manene na ni tondu wa mihango magatahwo ni maundu mathe makariganirwo ni guthathaiya Ngai aria angi magakuo ni mathina makariganirwo magakuo ni hinya ni wagi wa mbia makariganirwo ni guthathaiya Ngai no rucini rwa muthe ni ngwenda ithuothe turiganirwo ni maria tungikorwo tukigerera turiganirwo ni maritwa maitu turiganirwo ni utonga witu turiganirwo ni unene witu turiganirwo ni mahinya maitu tuikoroke haria thi twitikirie Ngai o ithenya riake oh hallelujah reda ukunengera ndagika cigana no thie mbere ya Ngai wambiririe guthathaiya Jehova wambiririe kuinamirira mwathani tell the Lord that he is worthy mwire ni wagiriire Jehova onokorwo ndi president onokorwo ndi minister onokorwo ndi MP onokorwo ndi governor wewe Ngai no gutura we Ngai onakorwo ndi washimeni onakorwo ndi murwaru onakorwo hana ati onokorwo ndire na kindu wewe Ngai na ndungihananio na mundu tutige kurigithania na maundu maria turagerera kana maundu maria twinamo we ugutura we Ngai ni tondu na ria tutari kuo wari o Ngai ona ria tugakorwo tutari ho gutura we Ngai Oya moko maku na iguru kugikorwo no uhote gwiraga ume gitanda gikorwo wi mucii nduri urarahuka no gukorwo nduma na kundu kunene gwa guthii umuthi no ume hau tu sitting room kana hau thi wa gitanda o nyumba-ini yaku ya gukoma wambiririe kwira Ngai ni ndahehenjeka ndi mbere yaku ni ndanyiha muno mwathani Ngai ni ndanyiha nigetha we wonekane nie muthenya wa umuthi tukiingira thiini wa mihango ino ya muthenya wa umuthi tugithie kuingira thiini wa wira wakwa ngithie kuingira thiini wa ofisi yakwa no gukorwo wi mundu munene muno kwaga gukorwo kwina maundu manene muno we uguthie gwika no gukorwo kwina andu aingi muno meguka ofisi gukuona ni tondu hihi wi governor kana no gukorwo wi chifu kana no gukorwo wi wa principal kana no gukorwo rugamireire ukuri rugamireire no itikira tu maundu mothe mathie thi nigetha Ngai onekane Ngai arenda andu akwinyihia kiroko kio muthi turi thiini wa mahoya ma morning glory rucini rwa umuthi uri muthenya wa juma muthenya wa kuinikiriria kiumia Ngai akoretwe hamwe na ithui kuma Jumatatu atwaranite na ithui gatagati-ini ka mwaki agatuhonokia gatagati-ini ka mai ma muyuro ndanareka mai matuthererie ona riria shaitani ararekereirie kiguo nigetha gitukue ni aratumire themerie mai mau na riu twi muoyo rucini rwa umuthi we have all the reason to worship the Lord twina gitumi giothe kiiganu gia kwambararia Ngai rucini rwa umuthi ni ndiravatara mundu kurugama ithenya-ini ambararie Ngai oya moko maku na iguru just worship the Lord era mwathani ni wagereire gutire Ngai uhana tawe ni kuri na mundu Ngai angiona rucini rwa umuthi ukuriganirwo ni maria mothe aragerera ukuriganirwo ni ritwa riake inene ukuriganirwo ni utonga wake ere Ngai we niwe mwathani ndatia niwe ndakumia Jehova Ngai ni twagutia ni undu wa muthenya
wa umuthi gutire ngai uhana tawe tugithi kwambiriria tabarire no mwathani kungikinya kwina undu ngigiria igongona riri rikinyanire mbere yaku mwathani twahoya turekere twahoya tutherie na thakame ya Jesu tutikuhitha mwathani ni twikoraga tugithie mehia-ini tugiturithia andu ona tugika maundu matagiriire tugeciria meciria magathie muno na tugekora ni twaingira magerio-ini ni twahoya tuhere rucini rwa umuthi ni wega baba ni tondu wa mibango miegere wina iguru ria o umwe witu muthenya wa umuthi kiugo giaku kiratura thiini wa Jeremia 29:12 ati meciria maria uratwiciria ni moi na ni mega na ni meciria ma thayu na ni magutuma rucio rwitu rutwike rwa kutherema ni wega Ngai ni tondu wa muthikiriria wako ni ndamurathima ucio uratwirorera thiini wa Facebook ucio uratuthikiriria thiini wa radio mwathani ni ndahoya kirathimo giaku Ngai kiria gitongagirira kieha kiria gitari maithori kiria gitumaga mundu agacire kirathimo kiria gitumaga mundu atike kirathimo kiria gitumaga mundu aikare na thayu na thu ciake nikio ndahoera muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi nayo kambuni ino Ngai ndahoya gwitikirika gwaku korokoro iguru riayo ni tondu mwathani kuma management the CEO witu mwathani na rio tha marugamirire kambuni ino ni monire ni wega mwathani Jehova Ngai kigongona giaku kiambarario thiini wa studio ino na ithugu niguo turenda gutigirira ati ritwa riaku Jehova as long as we shall be in this studio you shall be glorified riri wothe na gitio na hinya Jehova Ngai ni wothe hindi yothe mwathani gukorwo thiini wa studio ino hindi yothe gutura mwathani jaragi uhoro uyu ndahoya mwathani we uture wonekanite utungatagire andu aku umacenjagie umagaruragire miturire reke matikanariganirwo ni ihinda riri Ngai ukoragwo hamwe na ithuĩ ni twagukwe gitio na twakwambararia for you are wonderful Lord twarathima bũrũri witũ wa Kenya twahora president twahora munini wake mwathani na tuga nĩ wega ona nĩ wega nĩ tondũ watongoria ithuothe Ngai ũromarathima ona wale mena mathĩna maririkane ona omomĩrĩrie mahe ũgĩ wa gũtongoria bũrũri ũyũ na makĩria mena ngoro ya gũgwĩtigĩra ni turacokia ngatho mwathani ni kiama kirio ringire Honorable Moses Kuria mwathani kumuruta thibitari twana muhoera mwathani twana muririkana na Jehova Ngai ni tondu ni mutongoria ni twanda gucokia ngatho ni tondu worio mwikire ni wega Ngai ni undu wa kumuhonia na ndekurwara ringi na ni ekurugama ringi na ni gutura murugametie twahoera mwathani ona rio othe maraingira thiini wa campaign na thiini wa mibango ya kuhuranira iti mwathani ona magitire Jehova Ngai wetu ni wothuraga na ni woheanaga atongoria tugithie githurano-ini mweri wenana Jehova ni Ngai ni ugatuhe atongoria na makiria atongoria megutura magwitigirite atongoria mena ngoro ya gwitigira Ngai tunena hariwe mwathani tukiambiriria tabarire ino twarana na ithuĩ twaririe Ngai na njĩra ya mwanya thiini wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ rĩa Roho Mũtheru amen. Reu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri reu kwina K24 Plus app ino ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free K24 Plus ina channels mirongo iri cia free irinonania sports mohoro series telenovelas na mage maigi kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayu ka muigi nina sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu haleluya nina sababu ya kukuabudu haleluya nina sababu ya kukusifu
ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Oh, Jehova, ukuu wako Mwenyezi Mungu na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Jehova, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Wewe Muumba mbingu na nchi, ukuu wako, jua, mwezi na nyota, uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ni sababu ya kukuabudu. Ni kweli niko na kila sababu ya kukuabudu Bwana. Rwimbo rwega muno rwa Sarah K rugitukinyiria wega thaa 10:30 guku ni gwa kameme kayo ka muingi uri muthi wa gatano mweri 18 February 2022. A very good morning ni thiini wa tafarira ya kwĩgagũra kĩroho ni njitagwo ndungata Ngai PK kama wa Karitei ndi muhonoku Jesu ni mwathani kumenya wega ati ni hinya wake no tugi wake utumite nyonekane muthenya wa umuthi na ngakimenya ati ni muhoko wakwa ati Ngai ni akuigite na agakumenyerera na ngagoca Ngai ni tondu ni akoretwe mwihokeku na wihokeku wa Ngai ni wa tene na tene. Andu ni mehokekaga rimwe na rimwe no gakona ni macenjia ni tondu wa maundu na iundu no ne ngogoca Ngai ni tondu hindire yothe tugutura muhuro wa riua Ngai agutura Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga na riria kwirire ni akwendete na ndagagutiganiria ndari na itheru. Hindire kwirire ati menyamaro-ini yothe ni agakanyamarura. Hindire kwirire ati we wi mwana wakwa na ni ndandika ritwa riaku thiini wa ruhiro wakwa ndari na itheru. Ndukanagie na nganja hindire waigua ati Ngai ni atutumeire murio Jesu Kristo nigetha tukorwo na muoyo na tukorwo na guo kuna ndukanakorwo wina kieha kana kumaka kana gwitigira ni tondu wa kumakio ni shaitani kana hihi wa gukorwo discouraged ni andu ni ngwenda gukumiriria ngwire Ngai no akwendete gatagati-ini ka maundu macio mothe ungikorwo uri agerera tutinandite maini hinya wa Ngai ni tondu wa maundu maria twinamo kana kuria turagerera
tondu Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai witũ acuthagĩrĩria ngoro ya kwĩnyihia, ngoro ya kũhehenjeka, ngoro ya gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ngwenda gũikara mathagu-inĩ ma Jehova, gwĩ kwega, gwĩ kũũru. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe uge ta Daudi ũkandigithania na wendo wa Mwathani. Tũgũtũũra ho thakame-inĩ ya Jesu, tũgũtũũra tũkumagia Mwathani, ona kana nĩ gũkua, ona kana nĩ gũtũũra muoyo. Nĩ itua tũtuĩte atĩ Ngai niwe Ngai witũ na atĩ Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ wega gũtua itua rĩu ũtegũthanganĩria, nĩ tondũ itua rĩu nĩrĩo rĩrĩtũma ũtorie Shaitani. Wĩira ũcio noguo rĩtũma ũhotane. Shadraka, Meshaki na Abedinego maugire Ngai witũ ena hinya wa gũtũhonokia, no for his own reason angĩona nĩ wega twambate tũthiĩ tũkamũgocage kũrĩa gũtarĩ mathĩna rĩ, then hatirĩ na thĩna, tũtirainamĩrĩra Ngai ingĩ. Rĩu nĩ itua matuĩte, ndiũĩ kana nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtua Mwathani na mũhonokia Jesu Kristo Mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku, kana nĩ kũmũigua mũiguaga na andũ, kana no kũmwĩta mwĩtaga, nĩ tondũ kũrĩ andũ metaga Jesu na wona mahingĩrio maũndũ marĩa marahingĩrio magathiĩ magĩthiaga makariganĩrwo. Tiwe wa mbere, nĩ kwarĩ na andũ arĩa 10 mahonirio mangũ, ũmwe wao tu nowe wacokire thutha gũcokia ngatho. Hihi ũkoretwo ũgĩta Mwathani Mwathani ta Batimayo, no ndũmũrũmĩrĩire nĩgetha ũmũtue Mwathani thĩinĩ wa ngoro yaku. Kĩu nĩkĩo Mwathani arabatara. Ngakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. This is a very good morning. No nĩ mũthenya mwega tũrenda kũrathĩra, nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kwambĩrĩria na Mwathani. Na thĩinĩ wa studio ndĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa ngwatanĩro ya Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Gĩtengera. It has been long. No Ngai witũ nĩ mwega, nĩ agĩtũkinyia na tũhe mũthenya ũngĩ. Karibu sana. Asante sana. Nĩ njamba ya Kinangofu. Tũrĩ kũrĩa Kinangofu. Nĩ ndona Jesu nĩ etanagio na itũũra rĩao. Kũrĩa gwitũ rĩ. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ma. No matter what. Very true. Hĩndĩ ndiakuonire kũu hĩndĩ ĩngĩ na ngacokeria Ngai ngatho. Very true. Ya mũico ndiakuonire Naivasha. Kiuga no nginya andũ magĩe na family ona kũritũ atĩa. Ona kũhana atĩa rĩ. Korwo kũrataria atĩa. Thutha marĩa mothe ũragereire. Manĩguo. Na moritũ mothe. Sure. Ũndũ ũcio wothe tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no tondũ wa ũtugi wa rĩĩtwa rĩake. Very true. Atuĩkĩte Jesu na Mwathani. Amen. Ngahonoka na ngakũrwo na ngaribaribwo. Na maũndũ maingĩ. Nĩwandirikania wĩira twarutaga. Mĩaka ya tene. Wa kũhonoka. Na wĩira wa tene warĩ cama. Na nĩwe warĩma. Warĩma. Atĩ nĩ mwageithanagia ũkera andũ Ngai arokũroraga, arogũceragĩra, arokũkinyagĩria ũtugi wake. Mazeka. Mũgakorwo tariũ twacemanagia na mũthuri ũhwo wĩtagwo ithe wa Njehia na arohurũka ũhoro. Mũthuri ũcio ndĩna kũmenya kana moima matatũ-inĩ. No ng'aci nĩacemania na mwarĩ wa ithe wao. Mwathani arogocwo. Hau niĩ na bamĩrĩ yakwa. Tũhonokete. Na tũgatua matua ma gũtungatĩra Ngai. Na kwĩ kiugo kiugaga atĩ nĩ magatoria Shaitani thĩinĩ wa kũguũrĩrio yuga atĩrĩrĩ, nĩ makahotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme. Ti maguta na ti hato na ti kũgũra t-shirt ciandĩkĩtwo atĩ Jesu koheana Holy Ghost fire. Apana. Kana mũkwanjũ wa Musa. By the way nĩ warĩ na Musa na ti na ũru. Mĩaka ĩrĩa Musa akuire rĩ, no ũngĩkorwo aigĩte mũkwanjũ wake. Niĩ ndĩ mũira twanathi handũ tũrĩ ethĩ tũkagũra mĩkwanjũ mũno ya Musa. Nĩ mũrata waku na ndigũkwĩra nĩ ũrĩkũ ndona rĩa tũthikĩrĩria nĩ mũrata waku mũno. Na akĩanjĩria atĩ agũrire t-shirt ya kũingata ngoma, akĩgũra t-shirt akaona ngoma itirathiĩ. Hatirĩ andũ ingĩthiĩ nĩ ũndũ wa t-shirt. Na agĩcoka akĩgũra mahiga ma Goliathũ. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, Goliathũ akuire nginya mbere ya Jesu okĩte. Imagine. Na ũkenderio ihiga thaa ici. Atĩ ũthiĩ ũkahũre Goliathũ. Goliathũ ũramũruta kũ kana ngoma ũramũruta kũ? Ta imagine kĩhato gĩa ciringi 20. Kĩhato gĩa ciringi 20. Mũgoka service mũkenderio ciringi ngiri na matano. He kĩhato kĩa 10,000. He kĩhato kĩa 5,000. He kĩhato gĩa kũingata ngoma cia malaria. Kĩu nĩ 800. Na ngoma na kĩhato kĩngĩ gĩa kũhata ngoma iria citaga mũthuri ũtukũ. Weke gĩa kũingata tũkoma tũkuhĩ twara tũthi. Ngacoka ngathiĩ ngagũra maĩ ngoka ngamekĩra mbica yakwa. Ngakwenderia na rita ũrĩa ihana. Na maĩ tũraire tũgĩtaĩrĩra mũtũngi ũtukũ. Mekĩrwo 3D. Mekĩrwo 3D. Tondũ ti sarakasi, ti cumbĩ. Nyonaga ta Petro angĩũkĩra ũguo akore kanitha ũrĩa wĩkuo auge nĩ ahĩtia ekwa ngoma. Auge kama acoke kaburi-inĩ. Ũkĩra kanitha iria ndakora. Ũngĩtuĩria matukũ macio ma tene rĩ,
tha icio no ngitungana Pastor Garoya Nairobi one Pastor Garoya umwire mwathani akumio he look right he look left he look right again akauga amen ya guthokeria bica guku ne kiuraja kujira mwathani agoco ukatekere kanitha yuko ne kanitha utinda ugiuka kugocithia mwathani kai tutangicokia wira wa tunua twitu uria wakebere nigetha tutorie ngoma na wira wa tunua twitu wira wa tunua by the way tamakaderi kanitha gwitu ne toramenya kira nderi andu gwitu kanitha ndemiria tha ici ngoma ona ndarenda kugiririo arenda wira wa kanua gaku ati Jesu ni mwathani no riu ne tutirutaga wira he mutumia ukoragwo kure miharati witagwo nyina wa ngaro wa metho mamu wao na mutumia ongetherete nyina wa murugi aruga makanitha haria mbere ngai wa mwe aro murathima ngai aro munyitagirira koja auga atiriri aronogoraga nyarire cianyu auga ndu cio wothe ri andu makambi kurira ndika nginya tukiria giathe kia mwathani waigua damu thaitha athuri na atumia na anake na iretu ona tukenge tukiria mugate uyu roho ekuga mundu ambe twiri rukire kiugo ndigwe Karitei giathi ngikwira ni ndiagucukire ona ng'ombe yaku ni ndiamiguthire na ihiga uima no naira ndekago abaundekere ni ndiroire baka wa itana ria giathi no riu ria gokerurukaga mung'ari uramaka uratukanaria giathi na konyagi kanua ugacoka nginya kiria wikirite rukuya wire gutiri kieha gia gwitigira uhoro wa gwitigira ngai ni weherire uhoro wa gwitigira ngai uraire na mutumia wene na wiharia mbere thaicui na mutumia wene no ocio ma ona thaici uratuthikiriria wikwene ona thaici no andikira mutumia wene hi babe I feel you ona thaici no wahenia mutumia ati mwathire wira na ikuru na nduri na ikuru you know if you we bypass ugacoka ugathika St Paul he muthuri murata wako ararutirwo St Paul na araugire ati ngari ni eka accident yani nginya ngai mwathani no mnya tutiraigweka mitambo-ini tutiraigweka turaria ma muthuri murata wako mutumia aranjira ati ndungate ya ngai murata guo ndamwira tutiganire nake anjira ati nainuka ni eka accident na guku Mombatha kugirite ngari na kere kurehana guku urorete Limuru ira ya bypass manma kweha ri makore mekora ri arakiumire uguo ena thuti ira ngai atuheire etari rutumo aracomoka uguo areta mutumia wake niraka ndumanira nguo mekora mutumia aramuria wanjia mweka accident boy na riu ningi wanjia ati joe gukore na ngari na guku bypass na Jesu no mwathani kiria kiremakagia atiriri wira wathire ku uria kiugo kirauga unatiga wira turagia na wira wa tunwa twitu kai koi ngai uria wetagwo ni Paulo baba ithu tumwitaga guka kana baba munyinyi kana baba kana aniko atagicenjagia ndari wa acenjia ngai uria wacokagia na mwaki ngai uria wakorire Ibrahimu mundu gwitwo etagwo ati Abimeleku akimwira ndirona ta wi mundu mukuo tondu wina mutumia Ibrahimu na ndamahutitie ucio ngai ari oho ari okuo nginya ndagikeno kwaga gukorwo mundu ngai no gwetereretereire gikombe no kirathi kiyurite waganu hihi ni gigaitikirira ruo ruria royo ni atiriri ni andu igana me mucie tha ici ni tondu nginya wa kanitha tondu muhunjia tani muini mundu wothe kanitha handu nyitithanie de Pastor Garoya handu njuke unjire atiriri ni twatigana muthuri na mutumia na ni twahitania tuke tu reconcile wethe kihonia tene ungiahitania nginya mutumia waku muigue ni muguthi kwe ndungata ya ngai muiguanaga ona mutakwenda kwaraniri mutikwenda guthie no tha ici nginya kanitha-ini kwa turera andu atiriri tia gucoka kwi ucio ona ingi kukuguragira kiria riu no ucio uracoka kuri we na ni kigongona kia ngai na ni honde muini wa rwimbo murata wakwa araugire atiri kigongona-ini kia ngai no ko mwahenaniria kigongona-ini kia ngai no kuo kumweka maundu macio mothe kai ngai acenjiri muthenya murathikirie twikwa Pastor Ben kuria engineer tugigucuka handu urugite kigoco ngiuga atiri kai kigoco giki giturite nyo riu tuturite mwenyenyo kanitha-ini tutura tuinaga uu atiri ni ugwana waingirire kanitha-ini ngai uria twarugagira ngai uria twagocaga tukagwathi ngai uria twagocaga ona tutari keyboard tukaruga kwi hindi twahuraga hi ati ngai ni aroagia irikaniro ciothe agacitua njeru
igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũgĩngiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo rĩu nona nginya rĩu twarĩ mĩyuthi nĩ twamenyaga nyĩmbo ici no rĩu citũ rĩu ciana thaa ici kũrokire arata ageni kũgĩtũhe pole nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragereire andũ ta mũtumia wĩkoragwo kũrĩa US kũrĩa Maryland etagwo Beatrice Waithaka mena mwanake etagwo DJ Jeff maragĩũka DJ Preacher kana gakwa kau gakĩrĩ class 2 gotagĩtongoria na worship ĩmwe tũkĩambĩrĩria no kanjire na spangwingwi tondũ rĩu kĩu nĩkĩo mwana ũcio araigua mũno nĩkĩo araigua spangwingwi nĩ cia kũgoca na kwambararia Ngai rĩ aiguaga o Sunday atĩ ndungata ya Ngai tũrore atĩrĩrĩ tene andũ meheraga mehia marĩkũ kanitha-inĩ njuko muku na mũcene na wĩiru icio nĩcio andũ maheraga nginya mũndũ agakoma thĩ no rĩu nginya mũndũ wĩna mũtumia wene thaa ici nĩwe ndarahera araherako arauga atĩrĩrĩ ajarĩa nogorera kĩgongo-inĩ arauga atĩrĩrĩ tondũ ndĩramenya Saturday ndĩna date ingĩ reke ngaheranĩria mehia ke ngatukanĩria Sunday rũcinĩ ke ngatukania maũndũ maya mothe Sunday kaima Ngai witũ athire kũ niĩ kĩrĩa nyendete Ngai mũno nakĩo nĩ tondũ arauga tha ciake nĩ nyingĩ mũno maitire meha na nĩ njerũ o rũcinĩ na gũtiramakania ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩkĩte prodigal son rĩ the prodigal son akirire akĩona aca nĩma nĩhĩtĩtie igũrũ na thĩ nĩguo no gũtirĩ ũndũ mwega ta gũcoka angenagia atĩrĩrĩ atĩ ũkĩria akiuga atĩrĩrĩ agĩcokerwo nĩ meciria make akiuga kwawa kwĩna aruti aingĩ mũno a wĩra onokorwo ndigwĩtwo mwana wa mũciĩ ũcio reke ngetwo mũruti wa wĩra bora tu nimerudi kwa baba na nĩ ũingĩra mũndũ wothe kaba ona kabotigana na gaturwa kabũroraga wĩre Ngai I have come back to you my dad nĩ ndoka kũrĩ we ndiga gũcangacanga ndige kũthĩnĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wako na ngĩkũhe matua manene ũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtua matua ma gũcokerera Ngai makuga kwa baba onokorwo ndirĩ maũndũ manene nĩ njũĩ baba nĩ watha nyingĩ na nĩ akũnjokereria na nĩ akũnjokia na mũciĩ na nĩ akũngiri maithori na njehereria nguo ya gĩconoko na nguo ya ruo na maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wako na hau nĩho kĩndũ kĩa bata aria kiugo kĩega mũno ũhoro wa the prodigal son angĩkorwo kiugo nyendete igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa it's all about the prodigal son na korwo andũ othe no matuĩke ta prodigal son wĩcokere tondũ mũndũ ũcio Biblia yuga atĩ nĩ gwĩcokere akiuga mũtũrĩre ũyũ this is not my life ndiagĩrĩire kũrĩa na ngũrũwe ndiagĩrĩire gũkorwo na mũtumia wene ndiagĩrĩire gũkorwo na maũndũ maya ndiagĩrĩire gũcaithia mũndũ ndiagĩrĩire kuona mũndũ nĩ araherithĩka ndiagĩrĩire kuona mũndũ ũyũ nĩ ndamũbutithirie wĩra and now nĩ ngũcokerera Ngai ndĩmwĩre Ngai nĩ ndoka harĩ we tondũ wa matha maingĩ na tha ciaku itirĩ mĩhaka nĩ njigũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ o hĩndĩ ĩno thakame ya Jesũ ĩ njigũ nĩ kaba kũmũcokerera kaba gũcokerera Mwathani na Ngai witũ nĩ aheanĩte mũrango nĩ ahingũrĩte mũrango arauga atĩrĩrĩ nĩma nĩ wehirie nĩma nĩ warutire ndeo nĩma nĩ woire mũtumia wene nĩma nĩ waigire nĩ woraganire ithuĩ tũtiũĩ no we na Ngai nĩ mũĩ na gũtirĩ ihinda rĩega ta rĩrĩ Ngai akoretwo atũhete kĩndũ gĩtagwo grace atĩ no ũhote gũcoka na wambĩrĩrie rĩngĩ na ariganĩrwo kana ũrĩ wehia ithe wa prodigal son nĩrĩendire kũmenya ndĩndire explanation ona ndamũriri mbeca watwarire ona ndamũriri warĩ nao ona ndamũriri ũrekaga atĩ amwĩrire nĩ ũrakuĩte na rĩu nĩ ũriũkĩte na ũndũ ũyũ nĩguo ũngenagia waria kiugo kĩega mũno kiugo gĩkoragwo thĩinĩ wa Isaia 1:18 yuga ũkai tũcire ona hĩndĩ ĩyo mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ ona rĩrĩa matunĩhĩte ta thakame no ngũkwerũhia o ta guoya wa ng'ondu kana kũrĩa matu-inĩ ũrĩa makorwo me matheru na koguo ndagĩka ĩno kana rũcinĩ rwa mũthĩ baba witũ ndarenda kũmenya nĩ atumia igana wĩ nao kana nĩ atĩa wĩkĩte kana nĩ nda cigana wanaruta atua gũkũrekera akũrekagĩra na akariganĩrwo kana nĩ ũrĩ wehia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũyũ nĩwe Ngai ũyũ nĩwe baba atatweagĩra andũ maũthĩ na ndaroraga kũrĩa umĩte kana marĩa wĩkĩte kana marĩa ũhetũkĩire akwĩraga mwana wangu njoo
ukamucie nigukura akwite na riu ni uriukite agakuhumba nguo agakuhumba thayo na agagwikira gikeno uyu niguo muthenya waku wa gucokerera baba mukumbi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen and amen. Etago Reverend Garoya kuma kuria Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Kitengela nina nijitagwo PK kama wa Karitei tuguko na karaja wa digital gutigirira ati ona wewe nenda-ini no wahota gutomokira loud and clear agacokia ngatho muno ni tondu wonyitaniri waku tabarĩra ĩno ĩtagwo Kwĩgagũra Kĩroho yambagĩrĩria muthenya wa mwambĩrĩrio Jumatatu nginya muthenya wa Friday muthenya ta ũmũthĩ tukirikiriria na njĩra ya kũhoya na gũcokerera Mwathani na gwĩtĩkĩra Ngai o ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No ona kũhana ũguo rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ina channels 20 cia free rĩronania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Download the app thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gwĩkenerera mwago ũyũ ini wa K24 Plus app. A very good morning kule guothe ũratũthikĩrĩria, karibu sana. Thiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 20014 nĩgũkorwo ngĩmerora ndagĩka citarĩ kũnene. Ndiũra nĩ matua marĩkũ ũratua muthenya wa ũmũthĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩhang'o yaku rĩ wĩigĩte Ngai ha Mwathani aroka namba cigana. It is all about priorities. Kwĩna maũndũ twĩta priority thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai arokĩra ha mathabu-inĩ maku nĩgetha Ngai akĩmenya nake harĩa gũkũiga. Nĩ tondũ wacerirwo atĩrĩrĩ Ngai amwĩrire ndĩkoragwo nawe hĩndĩ ĩrĩa wĩ hamwe nani. Na ũrĩkoragwo nawe ndĩtwaranaga nawe hĩndĩ ũratwarana nani. Koguo gĩthimi kĩrĩa ũrathima nakĩo kĩu nĩkĩo kwamũkĩra nakĩo. Gĩtĩo kĩrĩa ũrahe Ngai nakĩo nĩkĩo gĩgũgũteithia. That's true. Ihinda rĩrĩa ũrahe Ngai narĩo nĩguo Ngai egũkũhe mahinda maingĩ. Koguo weri itua rĩaku priority yaku muthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩu kĩa mbere. Tondũ nĩ nyonaga nginya mũndũ aramba gũkĩra ona atarĩ araria na Mwathani akaingĩra WhatsApp akaingĩra Facebook, TikTok and everything. Yes. Na first priority. Yes. Wagĩrĩire kũhe Ngai kanya ka mbere. That is it. Tondũ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi angenagia ugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩngũkĩra rũcinĩ thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ nĩgetha arongorie Jehova arĩwe mwambĩrĩria na kĩrĩgĩrĩro na kĩhumo kĩa hinya ũrĩa ndĩ naguo. Koguo ũyũ ambaga gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo. Reke ngwĩre ndungata ya Ngai ũngĩrora andũ ta Ithĩramu mahoyaga maita matano a day. A day 5 times a day. Na ndarenda kumenya o harĩa mathaa marĩ mũkinyĩra kana yare bathi-inĩ. Na ndarenda kumenya no mũkristo nginya ũngĩmũgeithia bathi-inĩ Mwathani akumio. Gũkirĩra. Nĩkĩ PK. Kwanja ndarenda ũramũcinĩra mbica. Na wĩra-inĩ kũu kwao nĩ mũĩ nginya ũrĩa murumani nginya ũrĩa mũnyui ana atatari nginya ũrĩa atahurũkagia na nginya nginya aria itho wao ona nginya matatũ-inĩ maingĩra matatũ-inĩ ona mũthuri akĩingĩra harĩa aketuoria thimũ na mbica na agacenjia thura no na minji aingĩra harĩa agathonga nginya mũico nĩgetha yoke aikarĩre haha na nginya angĩgeithio Mwathani agocwo thimũ-inĩ matatũ-inĩ nĩgũkũhũrĩra tondũ ndarenda acinĩrwo mbica haha ndarenda gũthũkĩrio mathabu ma wĩhia ndarenda yani nĩ abangĩte kawĩhia Ngai aratũteithia kũbangũrĩrwo ya mehia nĩ abangĩire kamũbango ka wĩhia ũcoke haha wanjie gũka wambie gũkabangũra hau na rĩkorwo kanitha wa kĩambĩrĩria no ũcoke na rĩkorwo ngwatanĩro itũ na Ngai akĩambĩrĩria yacoka nake Ngai witũ egocithi na eteithie na mama wĩko ma Ngai mekĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ Ngai witũ nĩ akwendete angĩkũhe kĩo ũngĩhe Ngai kĩnene mũno ti mbeca kana indo icio ciothe wonaga kĩrĩa ũngĩhe Ngai kĩa maana nĩ ngoro yaku na gũcokerera Kristo o ta ũrĩa Biblia yugĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kũruta mũhari wa ĩmwe thĩinĩ wa kanitha wa Efeso yugaga kanitha wa Efeso nĩ njũĩ ciĩko ciaku nĩ njũĩ gũkirĩrĩria gwaku no ũndũ ũmwe njũĩ nĩ watigire kũnyenda ũrĩa wanyendete hau mbere ũkĩra ũnjokerere na warega gwĩka ũguo nĩ ngweheria mũtĩ wa tawa thĩinĩ waku mũtĩ ũtaneherio riri na mũtĩ wa tawa nĩ riri na favor na grace ĩrĩa Ngai akũhete ĩtanehera thĩinĩ waku ĩra Ngai nĩ ndoka kũrĩ we
nĩ tondũ he rwĩmbo tũinaga tene tauga kaĩ Jesu wĩ mwega atĩa waumire igũrũ ũgĩũka gũkũ thĩ ũtwendete ũũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tuonaga matukũ macio ma tene no ũrĩa Jesu atwendete ũrĩa watũkwĩrĩire no rĩu gũkuũ kĩa Jesu na gũcambwo mũtharaba-inĩ ona maũndũ ma ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa kanitha nĩ mathirire na makĩriganĩra ta mũndũ ũngĩ wakwĩra haha akwĩra narĩ korwo no mũhingũre kanitha kahunjagia ũguo he mũndũ wakwĩra ũguo mũhingũre kanitha kahunjagia ũguo ona gũtirĩ kanitha kangĩ haha tũrambĩrĩria nĩguo kanitha witũ ithuĩ na kanitha witũ ndũrĩ mĩhaka na ndũrĩ mĩhaka niĩ ndikwendaga atĩ nũĩ hatirĩ bata wathiĩ nganjie kanitha yongererwo list-inĩ ya makanitha marĩa me Kenya atĩ ĩturanĩrwo rĩu thĩinĩ wa Kenya kũrarĩ na makanitha 800 rĩu Karitei nĩoka nĩongerera ũngĩ harĩa thĩ rĩu kwĩna makanitha 801 no it doesn't make sense kĩrĩa kĩrabatara rĩ na rĩkorwo ndatuo nĩ Ngai kĩndũ kĩa wĩra angĩkorwo kũrarĩ na andũ athingu 2,000,000 kuongerereke 2,000,001 2,003 ucio nĩguo twĩtĩire Karitei he mũndũ wa ndungata ya Ngai he mũndũ ndikũmũthoma rĩtwa no andũmĩra nona message ĩno andũmĩra atia pastor nĩngũtigana na mũtumia wene oro rĩu mũhoere oh God Ngai amũkĩre ũgoci we no tũgwĩtĩtwo kũrĩ we hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩno Abimeleku cokia mũtumia wene mũndũ nĩ mũkawene na waga gwĩka ũguo rĩu kwĩna consequences na no wone Ngai agũkirĩire na wonage Ngai ndakwaragĩria wĩciragia atĩ nĩ atĩkĩririe maũndũ mamwe that's true wĩciragia gwĩ katimba ka matu-inĩ nderie mũndũ atĩrĩrĩ na he mũndũ auga atĩrĩrĩ ambia ndungata ya Ngai Karitei thikũ ici ako juu sana na mũhũyũ arakwĩra iyo kanisa iko sawa hatirĩ ũndũ ũngĩ no tuge atĩrĩrĩ andũ mwana atĩrĩrĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ kĩrĩa ĩmakagia atĩ mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo atarĩ mũherithie ndagathiĩ no wĩciri Ngai katiba ya matu-inĩ nĩ yacenjirie no njeraga andũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ niĩ nginya thiaga gũkoma hĩndĩ ya keca ngona Ngai tarahua kĩhũni kĩhũrio gĩa kĩboko ndamera atĩrĩrĩ ĩtakũnjũkĩria hĩndĩ ĩngĩ ndaiguire ndĩ mũnogu na nĩndathiaga Marindi rũcinĩ na ndakinya Gĩtengera thaa 8 cia ũtukũ ngiuga ndĩigĩrĩre ndonia Ngai tarenda kũnjũkĩria na kĩboko andũ monia ndaingĩra keca na ngĩhunja nĩ ndĩo mĩmero yũrĩte ndĩraiguĩka ona ndĩraigua thauti na nĩho nderaga andũ atĩrĩrĩ Ngai ti gũcenjia cenjirie katiba ndacenjirie ndahiũaga kũrakara ndahiũaga oka pole ningĩ no igua tha ciake ona ũtangĩgĩtharia ũmũthĩ ũtangĩkĩoya indo ciene wĩiye indo ciene atĩ ũhĩnje tũrĩ tha ici ona ndũgecirie atĩ rĩu tondũ wene watuĩkire governor kana senator kana president ũgĩthiĩ ũkĩoya indo cia mũingĩ tarĩu kũrĩa mĩharatĩ marathire marakua nginya kururanti ya iria ndĩarĩ kuona ndĩarĩ gũgwetha ndĩmwetha na Pastor Ben mũndũ are no ndĩathire ndĩamera atĩrĩrĩ ĩno ndĩria iria nĩ mũgũcokia na ndĩngũtĩa Ngai nĩ macokirie kururanti no itirumĩte harĩa mĩharatĩ nĩ igũcoka nĩ maracokirie ndĩamerie Ngai witũ kwanja kwarehirwo mohoro gũkũ Kameme ngĩaria gũkũ Kameme mohoro ma thaa 7 marehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jimmy kũrĩa na gĩũka na kĩona nĩ ciathira ngĩmera Ngai ti mũkenu ndũkuga kũrĩ indo cia mũingĩ atĩ gũikare ũguo gũtirĩ mũndũ ũrakũria gũtirĩ mũndũ you are not Oliver and Omega mũini wa rwĩmbo raugire ĩno no menye ithuĩ nĩ tũkugĩrĩria na tũkwĩre nĩ wehia na tũtigũkũrĩia tũtirĩ na ũhoti tondũ nĩwe ũrakĩrĩ gĩtĩ-inĩ no ndũkariganĩrwo atĩ gĩkombe kĩu no kĩrathiĩ gĩkĩihũraga kĩrathiĩ kĩihũrĩte na harĩa kĩrĩitĩkĩrĩra ũguo harĩa kĩrĩ nginya no atũma nyina-inĩ mwathani ndũkanende tombe tũiguĩre tha nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ
K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thiini wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Baby top. Yes. Baby top. Ndĩraigua. Ndĩrakuanĩrĩra. Rĩu na ndĩrenda rĩrĩ. Kamũira twanjĩtie kĩwĩra rĩ. Nyambe ngomba ngaite gũkũ Kĩambu nĩ gũkorwo kũhana. Gũkũ Kĩambu. Nĩwona nyoni Kĩambu. Yes. Okay. Yes. Harĩa ũguo hetagwo Kĩrigiti. Kĩrigiti rĩ. Rĩrĩa rĩtwa rĩa mũthũngũ. Nĩho nyau ciũragagĩrwo. Heragwo Kiru the Cat. Kiru the Cat. Nake mũgũkũ akiuga Kĩrigiti. Mũikari wa Kiambu nyitanĩra na team Shanjamuka Friday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu Town kũng'ethera strategic mobile dealers. Ũkocemania na Baby Top na Kizangala mwenyewe ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu Town gatano gaka.
ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩ iruminie ndana rumo muohi mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba Mwagithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa na irumina na rumo muohi mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa yenewe Ngai igũrũ wa mwothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana nguo nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana nene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe nä mawä mothe igå rå rä a mothe Jehova Ngai rå-cinä rwa mothe gå tirä må nene gå tirä gä tonga andå manoka mena marä twa manene magoka na magathira kå rä andå mokire no tonga må nene må no thä inä wa thä na makä riganä magä thira no rä twa rä aku Jehova rä tå rä te rä igå rå rä a mothe na rä rä a atheru matengerera rä twa rä u nä tondå rä hana wä irigo a strong tower wä irigo må rå mu then athingu marä å rä ra matuä kaga makagĩa na thayũ na koguo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twambararĩirio rĩtwa rĩa Jesũ tũkambararĩrio rĩtwa rĩa Mwathani ta nyoka ya gĩcango nĩgetha mũndũ wothe ũgũcũthĩrĩria nyoka ĩyo ya gĩcango agagĩtuĩka wa kũhona na rĩu ha ũhoro wa gũcũthĩrĩria nyoka ĩyo ya gĩcango nĩ itua rĩaku tondũ mũndũ ũrĩa watuire itua kũngiana na tũnyoka tũtũ na nĩ mũkwĩrĩtwo mwero imagine mundu ucio gucaimiri nyoka ukona yukite mbere thina ukite gukoroma no watira maitho yes he nyoka ya gicango yambararĩtio igũrũ rĩa nyoka iria ingĩ ciothe yes wamĩcũthĩrĩria werekeria maitho na kũrĩo otani wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku hatirĩ ũndũ ta nganja amen Ngai witũ nĩ mwega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩracũthĩrĩria ngona gũkũ gwa kameme rĩu ithaa rĩa thaa 11 nĩ rĩakĩra na ndagĩka ithatũ nĩ thaa 11 na ndagĩka ithatũ A very good morning kure guthu rathikiriria kameme kau ka muingi njitagwo PK kama gwa Karitei atuguku na ndungata ya Ngai Reverend Garoya Reverend Garoya riu ringi ni Victor Gabriel rĩtwa rĩaku rĩa gũbatia ĩngũrire ndĩratharũka gĩtiribũ gĩkĩ ohani nĩamia rĩu ndũnagĩa na ihinda rĩa kũhũrũka Anthony rĩu ndingĩririkana thaa ici Anthony Garoya nĩ ndungata ya Ngai kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship mwena wa Gĩtengera na kĩrĩa gĩtũmaga njũke twaranĩrie na ndungata ĩno nĩ ya Ngai nĩ tondũ ena experience Ngai nĩ amwĩtĩte nĩ tondũ wa kanitha na Ngai akamũhe mũrigo nĩ tondũ wa gũtungatĩra ngoro cia athuri na atumia anake na airĩtu na gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ warũgama na nĩ wehanda na kanitha ũyũ witũ tũtirĩ atĩ rũgano rwa kuga atĩ wĩkũ atĩ kana wĩ ũthiaga kanitha kũ aca ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũkorwo nĩ wĩtanĩtio na Ngai na twĩna acirika ingĩ mũno kuma Naroko gũthiĩ Kakamega gũthiĩ ũguo nginya US andũ apostolic mekũrĩ ũguo Kakamega Ero Bungoma Maraba anyina Akim Mumias na harĩa Kitale kũu nĩkuo na Gĩtale tondũ nyina Njoroge wa Kitale one na ndatũraga Mumias
no ikarete Mumias ndatungataga kanitha wa Deliverance Church Mumias kwa ici nĩ Bishop Baraza mena Reverend Ann Baraza nĩo mandungatire rĩu ndarĩkia gacukuru kũhiũka rĩu tondũ Ngai nĩandeithĩtie ndathaka keyboard nĩ ndathaka keyboard kanitha-inĩ kũu na magĩtũteithia ũhoro wa gũkũra na ukora kero crusade citathiraga na he kaũndũ thikũ ici ndimenyaga kana no gatũire kana karĩ ona arĩ rĩthĩ witũ Jehovah Witness ithuĩ every Saturday me yuthi yothe na andũ a kwĩrutĩra itũra rĩu rĩothe twathiaga door to door evangelism kaba muthi mũingatagwo kwa mũithĩramu na ngui no mwarĩ twarĩ na power. I miss those days. Atutwaga ukarimira mundu mugunda umuhunje ukoya icembe mugakora mutumia ni ngua arahura mukamuhurithia nigetha thikiririe kiugo ukimwiraga Jesu ni akwendete iyo athire ni miango ya cenjini ithu twacenjiri ni miango athire ka gwathire ate kana maundu mano mekagwo gicagi gutiri ugwati thino nona tarugo iteo iria tukoragwo ati ni unengeraga ngari yaku thikuria basagoro ya guthuka hana V8 na yakwa ukaja ya V8 na yakwa guthuka hana riu he kana itagwo Fauru na brother yake metagwo Deritos na nyumbani concept yale na mahinda maritu muno gukorwo riu ni twathika mae mam in love ona kene sister ogacagacaini akiinuka na mutino mana ire ngari huthira ngari ino ya goro muno huthira ngari ino ya goro arata ni mateithanagio arata ugwati ukamumenyerane yes ugwati mwamenyerana uthata neho uthiragira angikuye kindu nditigiraga na ngwici no orete nginya matuko macio twanite nawe ndie ndetikira tumenyerane atiri ndungi na ndingenda gukuona ta mundu wa kawaida I respect you na ngagutia as a man of God na tuoka haha na maundu mothe no ru tondu ni twamenyerire Ngai ini heru boro ina gwoterero era gwa mwathani ti makovokovo ati broka kamwikira kwaura mbura ru wamenyerie makovokovo andu mamenyerie kanitha no me atene twamisaga Sunday ikinye thaisi Sunday ikinyaga andu makauga Ngai ni Sunday riu Sunday ingi andu mathi kanitha no tene twamisaga guthi kanitha ati unongeri undu guthi kanitha kabothi utwire ng'ombe utuko tha nyanya cio tuko ndukanatire kanitha na wakinya kanitha wandike karatathi dina wira kana dina rwimbo na wira no me wira ure mundu arutaga mwathani agocwo ringi ari na ri ithe witu Ngai aromwimenyagirira aromwikiraga hinya aramũrathimaga arumagaraga na inyui ndenda kuruta kiama Ngai arekire muthenya wa Thursday tugai Thursday tukiuma ngwataniro uyu muthuri aranjira ndie mukonye yani twarutaga wira wa mukonye na ndika kanitha wa mawingu haria kanitha wa Assembly haria mawingu haria miharatu rorete miharatu mawingu mwari wa ithe witu arutire wira akirira akinina ndagika 30 akina rwimbo arikia rwimbo roina ngoigwa na matunie na nguona na maitho nie arikia kuina uguo ri twetereire kiama gia kuriukirio muthuri akiuga ari na ithe witu ugai kurathimo tugakiuga kurathimo ira tukiuma ngwataniro mwari wa ithe witu murona haha mama roko wa kanitha arangurire cai na mikonye iri ugai Ngai amukire ogoci utumi ucio raigwa kenetio ni Ngai no tha ici nginya mundu ure wikirite kiratu kia ngirigiri na agekira human hair ona ndari na wira kasade ndari no ndo in fact apana araitha no riboro ona kanitha ni uramuboa nginya aroria Ngai ciuria na rikorwo kanitha no ucoke ndirika mami ng'ombe itu yaciaraga akuina nyimbo ithano kanitha-ini na inyuothe mugetu na tha ici ng'ombe ithatu iciaraga na ndari nginya wira cucu wa mukimori ni atwitaga twarithia raini hau mukuitherie rwimbo rwetagwo kigunyũ no kirongoya yetereire andu aria aremi maregire gwathikira kiugo riria giakinyi kigunyũ ndo tumwiteirie mucii amenya guka gututemera kanitha kigunyũ no kirongoya yetereire andu acio maregire mwathani tene nginya mundu ni ainaga rwimbo andu makarira haria mbere kigongona-ini no ngwicianga ni nyimbo cia kegire ratha no ndigugicina haha tondu hata gukiuga ni ndagithukiria mundu rwimbo no ruhe rwimbo tangigeri kurikira naruo kwi rwimbo tangirikana naruo ndungata Ngai ukagitengeruge andu a Ngai kwina rwimbo runyumiriirie ngoro yakwa muno na ndigwa he hinya wa Ngai uracuka inuaini mikono mbele za Bwana ametenda makubwa Yesu Mwokozi fundi wa bao nipige rada ndungirikira
ndũngĩhota kũrikĩra rĩu ndũngĩrikĩra hau rĩu ndũkũhota kũrikĩra na nga nyĩmbo cia Gĩkũyũ nĩ ikoragwo na muoyo. Reke ngwĩre tũrirwo nĩ mũtungatĩri wĩho wĩtagwo Apostle Meshach Mwangi akoragwo kũrĩa Kaimbaga niwe mwambĩrĩria na founder wa kanitha wĩtagwo The Ark Church International kũrĩa mwena wa London na tũrire mũthenya ũmwe agĩtwĩra atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre Ngai kĩrĩa aretha nĩ andũ a kũmũthathaiya na manaroho na kwĩ rwĩmbo ngĩina rũkorwo kũu nĩ kono rwa kũũria Ngai ciũria kwĩ rwĩmbo ngĩina rũkorwo nĩ rwa nyama na kwĩ rwĩmbo ngĩina rwa gũthathaiya Ngai ugucie mwathani wĩingĩre gũkorwo-inĩ gwake wĩingĩre to the holy of holies no rĩu ithuĩ tũregagĩra nja wa hema ona tũtingĩrega the holy place tũregagĩra nja ya hema twaragĩria rũgiri-inĩ tũwe mwathani ikara kũu tũraga na wathĩnjĩri makiuga tondũ mwagũtarire nĩ mwagũtarire icio ihato macio maguta fagia ni mapepo huko iyo kasibo ona mũtagĩkĩenda gũkuirĩria hao mũrĩragwo atĩ baba kagora kũ rushwa kainũka mũciĩ ũgakora mathĩna nĩ mahiũ ũgakora mathĩna no macio mathĩna marĩa ũratigire thĩna wothe ũrekire maũndũ mothe na nĩho tũrabatara Ngai kanitha wa kĩambĩrĩria ucoke nake Jesu akĩrĩra akĩũria agĩthiĩ matu-inĩ akiuga wakati nitakaporudi duniani nĩngakora wĩtĩkio kĩu nokĩo Jesu kĩamũrĩririe. Jesu ndarĩririo nĩ ngoma, Jesu ndarĩririo nĩ maũndũ mothe, Jesu ndarĩririo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ na ũrĩkũ, arĩririo nĩ kĩndũ gĩkĩ hĩndĩ ngacoka gũkũ thĩ rĩ nĩngakora ũnyitĩte wĩtĩkio. Nĩ ndirikana nginya mami agĩthiĩ gũtongoria fellowship ehingaga wiki ng'ima ndaroyo ũndũ ũcio na mami witũ agĩtongoria fellowship ya Thursday ahinga Monday mũkamũria nĩkĩ nĩngatongoria ngwatanĩro na nĩ ngwatanĩro athi gũtongoria 15 minutes no thaa ici ũrerũrũka mũng'arĩ wĩke gongona-inĩ ũgĩtongoria rwĩmbo ona ndũrama kauma rũnjingi nĩ nguo wagũra na hau wagũra nguo na hau wateng'era tondũ nĩwe wĩhokeirwo hau gũtongoria ibada na kũrĩa andũ mathũkire tondũ wa rĩrĩ mahenekire nĩ position in the church. Kiugo kĩu ndĩrahunjirie Sunday rĩngĩ gwitũ kanitha-inĩ na nginya ndĩrahunjia gwitũ kanitha mathiĩ piũ ndiramenda nĩ maraigua ona ndĩramona naguo ndĩramerire iyo ndĩramerire ondokeni siwataki niĩ ndiraiga hunjie kanitha tigakwa ga Kristo karenda gũthambio ndĩramerire siwataki kwanja ndĩrametire na marĩtwa mao ndĩramagweta marĩ othe atatũ ndĩramera siwataki katika hii kanisa angĩkorwo mũtigũkua hinya wa Ngai hinya ũrĩa ũcenjagia maũndũ angĩkorwo ndũgũtongoria ibada andũ maigue experience ya Ngai rĩu andũ mauma na kũnogora nĩ twenogoka nĩ tauma disco na uma kanitha. In fact ona arĩa me irabu niĩ ndigũkũhenia rĩmwe nĩ njeraga irabu-inĩ tigwĩka maũndũ manene no ũgacũthĩria ũkarora mũrikĩre arĩu marikĩire makĩina kĩgoco kĩrabu imagine na rĩmwe nĩ njenjagio na TV ngĩrorera mũgithi ũrehagwo nĩ my brother wĩtagwo Jeff Joroge kũrĩa Kameme TV ngarora kanitha na ngarora arĩa ngarigwo atĩrĩrĩ hinya ũyũ wathire kũ hinya wa Ngai wathire ũrĩa watũmaga tũine na ndarama mathaa merĩ tũkarĩkia tũgwĩte mbere ya Ngai no pastor ũyũ mwĩna ake hake gongona-inĩ ndatarũraga ndarama 4 o Sunday na rĩu rĩngĩ nyina mũnyegenyo kanitha-inĩ na hĩndĩ ĩyo tũikaraga itĩ cia mbaũ ndikarwa kũrĩa itĩ cia mbaũ kanitha-inĩ nĩ mathirebu ciĩtagwo fomu mathirebu actually mathirebu na rĩmwe nĩ maheaga andũ kĩrĩa lift no thaa ici tondũ nĩ twangarire iratũ na tũgĩkĩra thuti cina thĩ gĩngĩ gũkũ we forget about God. Very true. Tũkĩmenyera Ngai na ũgwati wa mũkristo wothe nĩ kũmenyera Ngai wamenyera Ngai tene twatungataga Ngai nĩ kũmwĩtigĩra rĩu tũtungataga ahunjia tũtungataga position tũtungataga wabici tũtungataga kĩheo tondũ mũndũ nĩ woreha matangatho kanitha-inĩ kĩu nĩ kĩndũ gĩa kũmuoha kanitha-inĩ ndangĩhutĩka na ti mũhonoku. Mũthenya wa mũthĩ Friday mweri 18 2022 mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na Reverend Anthony Garoia wa Kingdom Seekers kũrĩa mwena wa Kitengela nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ma no gũkorwo nĩ waumire harĩa magomano-inĩ ma bara ũkĩhenererio nĩ gacĩra karĩa konekaga kega mũno maitho-inĩ ma andũ no marigĩrĩrio ma gacĩra kau rĩ nĩ gũthira na nĩ kũhurunjũka nĩ tondũ wĩra wa shaitani nĩ gũkũiya kũu arakũiya athiĩ kũhũthĩra ũrĩa kwenda kuona egũkũhũthĩra rĩrĩa mũico akũrage. Our aim and our mission this morning nĩ kũrũma wagarũrũka ũhũre about turn na nĩ kũrũma hũra you turn wherever you are wĩre Ngai harĩa twakinya
nĩ ngũka kũrĩ we nĩ ngũgũcokerera na ngoro yakwa nĩ ngũgũcokerera na meciria makwa nĩ ndĩrona haha ti Ngai ndĩrathikĩrĩria nderia na nĩ marathikĩrĩria cirika gwitũ angĩkorwo wĩ kanitha gaitũ karega Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera na wĩ kũu nĩ tondũ wa position umagara oro rĩu rũcinĩ tondũ gũtirĩ muoyo ũkona angĩkorwo wĩ kũu tondũ nĩ wĩinaga angĩkorwo wĩ kũu tondũ nĩ ngwendete my brother my sister you are heading to hell. Thaa icio ũngĩcera kũrĩa nenda-inĩ cia kĩrĩu ũkore andũ nĩ magire nginya gwĩtigĩra Ngai matuĩkire rĩu nĩo judges tondũ mena platforms kũrĩa Facebook no arume mũtungatĩri ũyũ no arume ũyũ ũngĩ no acambie kanitha na ndarĩtigĩra na rĩkorwo woya bundles icio ciaku my sister ũhonie ngoro cia andũ handũ ha gũtinda ũgĩtũgia na mũtũrĩre wa ng'ania kana wa ng'ania atĩ ekaga atĩ athiaga na rĩkorwo woya ndagĩka icio ciaku ũririkania andũ atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ kana nĩ ũtonge kana nĩ ũthĩne kana nĩ ũthome kana wage gũthoma nĩ kũrĩ na mũthenya twetagĩrĩra kwĩ mũthenya ũyũ na ndũkerica manĩguo na mũthenya ũyũ ndũkehitha na mũthenya ũyũ ndũkehia kĩrahwaiti na mũthenya ũcio na wekĩra thuti no ũgakinya na nĩkĩo ndoka gũkwĩra mũrũ wa Ngai na ũmenye he kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra mũndũ wa Ngai we wĩ harĩa ũrĩ atĩ he mũndũ ũraita maithori nĩ ũndũ waku we wĩ harĩa ũrĩ kwĩ mũndũ wĩna ruo nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku kwĩ mũndũ kĩronda ũmũthĩ ngũkĩte tũkĩaragia ũhoro wa kĩronda tondũ kĩronda mũndũ wĩkĩra kĩronda kĩronda nĩ gwĩkĩrwo mũndũ wĩkĩragwo na kĩronda gĩa gwĩkĩrwo nĩ mũndũ nĩ kĩrĩ ruo mũno na kĩronda nĩ nyingĩ ci ngoro-inĩ cia andũ na andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wao o toguo wauga kũrĩ andũ me haha rũrenda-inĩ wĩra wao nĩ gwĩkĩra andũ ironda wĩra wao kĩrĩa ngoma mahete mission na kamahe contract nĩ gũtiga Karitei ironda iria nacio ũyũ ndagakinya destiny yake manĩguo ũguo nĩguo mekaga na nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ ironda nĩ ciĩkĩranagwo na nĩo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩkĩra kĩronda mũndũ wa mbere gũgwĩkĩra kĩronda nĩ mũrata waku wa hakuhĩ mũno mũrata ũrũmbũyĩtie ũrĩa ũĩ hitho ciaku mũndũ ũngĩgũtunya mũtumia nĩ mũndũ ũteithĩtie nĩ mũrata waku itarĩ mũrata waku niĩ ndirĩ mũtumia waku ona ndingĩmũmenya na ndirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũthũkĩria gwaku tiga mũtumia waku na nĩo ndakwĩra Ngai agũteithie manĩguo tondũ ironda iria cina andũ a Ngai andũ makaigua matingĩthiĩ na mbere andũ makaigua matingĩthiĩ kanitha andũ makaigua matingĩkinyũkia tondũ ironda iria mekĩrĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngĩoha ironda cia ngoro cia na nĩo ũgĩkwĩra ndungata ya Ngai tondũ nĩ ngwendete thĩinĩ wa Mwathani ona ũngĩgatihio ngoro atĩa nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wohaga nguraro cia andũ na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ andũ akuoha nguraro ona macokerere Ngai arĩa maremirwo nĩ gũtungatĩra Ngai he mũhunjia waiguĩte ta gũtiga Ngai ateithĩti mwanake ũcio akamutunya mũtumia gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩrwo kĩronda nĩguo mũhunjia no ekĩrwo kĩronda na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩkĩra kĩronda na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwĩkĩra kĩronda igũrũ rĩa mũtũrĩre waku mũndũ wendaga gwĩkĩra Ibrahimu kĩronda nĩ Abimeleku mũndũ wanakĩra andũ aingĩ ironda nĩ mũndũ wanarĩanĩra nawe mũndũ wananyuanĩra nawe mũndũ wanakinyũkania nake mũndũ wanatwarana nake rũgendo acio nĩo magwĩkĩraga kĩronda kĩa mũtũrĩre no makariganĩrwo matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wohanaga nguraro iria tũtiyagio nĩ andũ iria tũtiyagio nĩ ngoma iria twĩkĩragwo nĩ mĩtũrĩre ya andũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtũyohaga nguraro citũ kwĩna andũ matigire gũthiĩ nginya nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna mbũtũ ya jeshi ya Mwathani yekĩrirwo ironda nĩ andũ na ndungata cia Ngai ona gũkĩrĩ mũndũ thaa ici ũrarĩra aigua pastor Ngarũi akĩaria haha akauga atĩrĩ either ahana hunjia yake he mũhunjia ta makamathire kĩgongona-inĩ wene twarĩtie na hĩndĩ ĩngĩ makĩhĩtania na mũtumia wake bishop wa kanitha ũcio rĩ akiuga no way ifamilia must reconcile ũyũ mũciĩ no nginya ũhone akiuga nĩ ngũkorwo pastor ũcio wako magĩthiĩ na mũhunjia ũyũ na mũtumia wa mũhunjia na mamu wa mũhunjia magĩthiĩ magĩikara mbere ya Ngai na nĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩgongona kĩ haha metha ĩyo ĩikarĩte atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũhunjia
o nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia wa mũhunjia na mamu wao ũyũ nĩ mũhunjia wa kanitha ĩyo na mũthuri wake nake bishop agĩikara harĩa bishop akiuga tũtungatĩra Ngai wĩ muoyo Ngai ũrĩa tũrongoragia nĩ mũtheru na ndĩrenda twarie ma mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda twarie kĩrĩa kĩraria kĩngĩ mũhunjia kĩrwo nĩ twakũhe chance yaku warie igũrũ rĩa mũtumia waku hĩndĩ mũhunjia rutũrũrire ngoro yake akiuga ũyũ nĩ mũtumia wakwa wa mĩaka 6 auga nĩ mũtumia wakwa wa mĩaka 6 mũhunjia ũyũ mũtumia akiuga mũhunjia ũyũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ ndagũthaitha akiuga tondũ nĩ weta mũtumia na mamu wao rĩ reke nani njĩte my sister erirwo tumia kanua kau gũkũ tigoti-inĩ ĩno nĩ kanitha yakwa rĩu ti ya Ngai rĩu ndĩrauga rĩu nĩ ndĩrauga bishop akĩmaka bishop wao arĩkia kũmaka akĩũria mũirĩtu atĩrĩrĩ na mamu wao nĩ moĩ mũndũ ũyũ makiuga aca tũtirĩ twamuona maikarĩte nake mĩaka 6 na aciari mũciari na mwarĩ mauga matirĩ mona mũndũ na nguo nginya cia mũtumia cikũrĩa no kĩrĩa kĩmakagia nĩ ciugo iria ciario nĩ bishop nake pastor wao arĩ hau bishop akiuga kĩgongona gĩkĩ mwarĩria nekĩo gĩgũtũra kĩnjanji nekĩo gĩgũtũra kĩaragia ona mũthiĩ kũ we mũhunjia ũthiĩ ũhikanie nake mũtumia waku athiĩ ahike ona mũikare mĩaka 100 kĩgongona gĩkĩ no gĩkamũcirithia nĩ ũndauga andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo ironda nginya kanitha-inĩ no reke ngwĩre ona angĩkorwo nĩ mũhunjia wa gwĩkĩria kĩronda ona angĩkorwo nĩ mũini mwenzako ona angĩkorwo nĩ mũthuri wa kanitha ona angĩkorwo nĩ mũrata waku reke ngwĩre matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wohaga nguraro ciothe ohaga nguraro ciothe ironda ciothe agacionia wa gwĩkĩrire akũrehaga na akaonia nguraro cia mũtũrĩre waku na mũthenya ndoka gũkwĩra ndũkareke ngoro yaku yorwo nĩ hinya nĩ kũrĩ Ngai ohaga nguraro iria ciĩkĩragwo nĩ andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao we ũraigua nĩ wakinyire mũico we ũraigua nĩ wamenire kanitha we nĩ waigua ta gũtarĩ Ngai we ũraigua nĩ wakinya mũthia wa mũtũrĩre waku reke ngwĩre ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ Ngai ohanaga nguraro na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndwĩtukithia Friday ũmũthĩ wenda nguraro cia mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa wanateithia no magwĩkĩre nguraro arĩa wanatwarana nao no magwĩkĩre ironda arĩa wanakinyũkania nao no makariganĩrwo matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ndendaga kũrora kĩronda gĩaku kana nguraro yaku ĩma nĩguo ndendaga kũmenya kana nĩ kĩranunga no gũkorwo ũtũrĩte kũrĩa werũ-inĩ ũtungumanĩtie kũu geragia gwĩkĩra ironda ciaku tĩri na mũndũ mũgurarie ndangĩhota kwenda mũndũ mũgurarie ndangĩhota gũtungata Ngai mũndũ mũgurarie ndangĩhota gũtungata nginya bamĩrĩ yake rĩu rĩ Jesũ nĩ arenda kũhonia kanitha na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũkĩte gwĩka thĩinĩ wa studio ici tũkĩte kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai andũ no magwĩkĩre ironda no Ngai witũ nĩ aracihonia no korwo gwĩ kĩndũ Ngai arabatara kuma kũrĩ we mũthikĩrĩria no kwĩra Mwathani ndĩ haha he rwĩmbo tũinaga mũno tugaga I surrender all unto Jesus all to Jesus blessed Savior I surrender tukarikira tukira Mwathani rĩu ndeneana harĩ we I surrender all yes wĩre Ngai haha ruo rũrũ no we ũngĩhonia ĩma nĩguo he mũndũ ũretwo Julius arajĩra pastor mũtumia wakwa nĩ akuirwo onokorwo mũtumia waku nĩ akuirwo ĩma nĩguo nĩ kũrĩ Ngai wohanaga ironda ici ma nĩguo wohanaga nguraro ici na rĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ we have one mandate ya kwamba come to Jesus and he will heal you he will nĩ agũkũhonia na ahonie ngoro yaku we tuo wa mbere gũtunywo mũtumia nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ararĩ ho ũguo tiga kũrwo nĩ hinya tiga gũte kĩrĩgĩrĩro tiga gũte mwĩhoko nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia ironda nĩ kũrĩ Ngai wohanaga nguraro we ũraigua ũkinyĩte mũthia ũkona gũtirĩ Ngai ũkona gũtirĩ rũciũ rwaku ũkona gũtirĩ mwĩhoko tondũ arĩa wathire kwĩrĩrĩra magĩkwamba arĩa wathire kũrĩrĩra magĩkũruta nguo arĩa wathire gũkaĩra magĩgũcuria mũtharaba-inĩ ndarorire he mũndũ ũreitire nĩ ira he mũndũ we wĩ gatũ areyũragire ira nĩngũkuonia mĩtambo-inĩ na mũini ũmwe ararĩra mũno arauga ũraregire go speak out nĩkĩ no andũ makomentia maraugire atĩrĩ nowadays there is nobody unaweza kulilia he quote yandĩkagwo kaingĩ thĩinĩ wa Facebook na WhatsApp atĩ mũndũ no ume mairũ nyingĩ mũno gũka gũgũthika no ndangĩkĩrania bara gũka gũgũteithia
kaba mundu ebange mathiko-inĩ maku na arute mbeca nyingĩ na ume Nairobi oke nginya Gĩtarĩ akuhurukie na no wega no hĩndĩ ĩrĩa ararĩ haha tu bara gũkira bara ũke ũndeithie. My brother pastor gwere kiugo kimwe my brother real ujokete thutha yes akuire nĩ tondũ wa 20 2020 ha Kenyatta na nĩcio ndagire ndahũrĩire arata ngĩhũrĩra my cousin andũ me mawĩra ngĩmera ndeithie na 2020 tondũ rĩu ndawa nĩtwareta ambulance tũmũtwarĩte thibitarĩ nyingĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wokire hwainĩ augire atĩrĩrĩ he ndawa ĩrenda 65 kũrĩa Nairobi hospital na ndarĩ na 40 ngĩmahũrĩra ngĩmathaitha ũmwe kanjia rũciũ nĩ ndarĩ handũ no rĩrĩa my brother akuire andũ arĩa ndonire mocarĩ mathiko ma my brother angĩkorwo kwarĩ na ngari nini ciarĩ ngari 150 na gũtirĩ mũndũ twekereire maguta budget ĩrĩa my brother athikirwo narĩ my brother athikirwo na thuti teno na bow tie hĩndĩ yakua na nĩo ndakwĩra ndũkae kũrwo nĩ hinya kaĩ Jesu nĩ mwega atwendetio na nĩo ndakwĩra mũndũ wa Ngai gũtiramakania ironda iria wĩkĩrĩtwo gũtiramakania nguraro iria wĩkĩrĩtwo wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani nĩ kũrĩ Ngai igũrũ rĩa mothe egũtũre Ngai ũyũ mũhonia wa nguraro ũrĩa wohaga nguraro cia ngoro cia andũ we ũkinyĩte mũthia ũgakinya mũico ndũrĩ wĩra andũ arĩa wateithirie andũ arĩa warũgamire nao andũ arĩa watwaranire nao igũrũ rĩa mũtũrĩre waku makũrĩhire na ũru magĩkũrĩha na maithori magĩkũrĩha na kĩeha ndoka gũkwĩra ũmũthĩ matu-inĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ Ngai wohaga ironda na mũthenya wa ũmũthĩ icio nguraro mũcokerere nĩ akuoha nguraro ciaku na ariganagĩrwo kana nĩ ũrĩ wehia ariganagĩrwo kũrĩa wetungumithanĩtie nĩ njũĩ wethete ũteithio guothe ona kũrĩa wateithirio na mĩe nĩ ngoragwo na andũ kanitha-inĩ na maumaga kũndũ na kũndũ thĩ yothe maumaga tarũinda ndĩ harĩ nginya na andũ a kuma America twarĩ na andũ a kuma UK na andũ kuma Mombasa ũgakora andũ maumire Kĩmĩrĩri moka gũgũitũrĩra ngoro wabici ukoria kai ukoragwo kanitha ũngĩ kana bũrũri ũngĩ ũtarĩ kai kanitha wacenjirie kai kanitha ũrĩa andũ mathiaga makauma marĩa honu rĩ gwathire atĩa kanitha ũrĩa andũ mathiaga marĩa hutu makainũka marĩa honu rĩ kai gwathire atĩa rĩu thaa ici tũrathi kanitha ũkerwo ũrute nguo ciothe hakwa maguta imagine ũtarĩ nguo wĩna thuti ya Adam no getie indo ciaku ciothe nĩgetha ũhake Mwathani Ngai agĩire goro gũkĩra kĩrĩa ngũrũndi Ngai agĩire goro gũkĩra mũganga na wega tuge atĩrĩrĩ kwĩna andũ matiganĩirie gũtungata Ngai kwĩna andũ mateanĩirie kĩhonoko kwĩna andũ mateanĩirie nginya makĩona Ngai ta accounts payaga na ndwa yake kumuherithia koguo makĩingĩrwo nĩ ruo na bitterness thĩinĩ wa ngoro ciao na ironda ikĩingĩra mĩtũrĩre-inĩ yao magĩtiniganĩria njĩra cia Ngai na shaitani nĩ atĩkaga advantage ĩyo nĩgetha agatiga nĩ waingĩra jehanamu na agatiga kanitha wa Ngai waga kene niĩ ngwenda ũriganĩrwo nĩ andũ acio othe magwĩkĩrĩte nguraro na ironda icio Mwathani arauga atĩrĩrĩ ũka kũrĩ niĩ ũkatwaranĩrie we ũkuĩte mĩrigo mĩritũ we ũkuĩte maũndũ maingĩ we ũkuĩte meciria maingĩ nĩ ngũkũhe kĩhurũko angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩkũhe kĩhurũko mũthikĩrĩria wa Kameme rũcinĩ rwa ũmũthĩ agũcokerie thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio atũme wanjie gũkenerera gwĩtanio na Jesu atũme ũkorwo wĩiyũrĩtwo nĩ riri atĩ ona wĩ matatũ-inĩ wĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũkoragwo ona ũgĩthiĩ kana nĩ mũjengo we waragio cia Mwathani ngoro yaku ĩiyũrĩte Ngai Mwathani nĩ arenda andũ a kũmũcokerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcokerere Ngai mũthenya wa ũmũthĩ manĩguo ririkana tene tũgakũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo icio nĩ irio cia mũgendi nĩ twakenagĩra rĩrĩa tũkũrumwo nĩ twakenagĩra rĩrĩa tũkũigĩrĩrwo igenyo gũkirĩrĩria nĩkuo kwarĩ ngo itũ mwĩhoko thĩinĩ wa Kristo nĩguo warĩ kĩrĩgĩrĩro na rĩkorwo no tũcokerere njĩra icio ũkirĩrĩrie arĩa makuĩte gũciarĩke Manase thĩinĩ waku na gwaciarĩka Manase Joseph akinya kũrĩa agĩa mwana wa mbere amwĩtire Manase nĩ kuga kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ekĩtwo nĩ aria nyina nĩ manjĩra iria ciothe agereirio nĩ ruo ruothe atonyete thĩinĩ waguo kũndũ aingĩrĩtio thĩinĩ wa njera kũndũ aigĩrĩirwo igenyo gũgĩciarĩka Manase
thĩinĩ wake. Noguo nĩguo tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtiramakania maũndũ marĩa wekirwo, gũtiramakania maũndũ marĩa ongereire, gũtiramakania ruo rũrĩa ongereire. Matua macio ũratua rĩ nĩ Ngai kana nĩ mwĩrĩ na thakame? Matua macio ũratua rĩ nĩ ũmũndũ na ngoma gũkũhũthĩra nĩgetha nange mũtũrĩre waku kana nĩ Ngai? Tondũ ndungata ya Ngai twene twauga atĩrĩrĩ, kũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo, macio nĩ irio cia mũgendi. Kaĩ mũgendi ũyũ atigire gũthiĩ? Kaĩ mũgendi ũyũ acenjirie diet? Kaĩ mũgendi ũyũ ariganĩirwo nĩ njĩra ĩrĩa twageraga, ĩrĩa twaugaga gũkirĩrĩria nĩkuo gũgatũma tũgayo thamaki na muoyo wa tene na tene? Na rĩko no ũkirĩrĩrie gũciarĩke Manase thĩinĩ waku. Acio makũhĩtĩirie ũmarekere, acio magũkĩrĩire ũriganĩrwo nĩo, acio magũtũmire ũmene Ngai, acio matũmire wehere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, acio matũmire ũtige kũmathia Ngai. Wĩre Ngai kuma ũmũthĩ ndenda ũhonie nguraro cia mũtũrĩre wakwa, ũhonie ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, we nĩwe ndĩrabatara. Reke gũciarĩke gũkirĩrĩria thĩinĩ wakwa, naguo mwĩhoko wa ngoro yakwa gũkorwo kũrĩ we Kristo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ aingĩ twamenire Ngai nĩ tondũ ũrĩa twekirwo nĩ andũ, tũkĩriganĩrwo andũ acio nĩ ahoi muoyo ta ithuĩ, tũkĩriganĩrwo andũ acio gũkirĩrĩria gwathire kũ, kũrekanĩra gwathire kũ, na gũcũthĩrĩria mũtharaba, tondũ tene ona ũngĩarumirwo weraga mũndũ ndatigĩra Ngai njũthĩrĩirio mũtharaba, gacoka ũkaina njũthĩrĩirie kabirũ, gagĩthima ũrũngarũ wa ngoro iria njehokeku. Na rĩkorwo mũrũ wa baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, wera Ngai honia nguraro ciakwa, warĩkia kũhonia nguraro ciakwa ũhe gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen and amen. Gũkũ nĩgwo kamembe kau ka mũingĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 31 na tũrĩ o thiĩ na mbere kwĩgagũra kĩroho, na twĩ gũkũ na Reverend Anthony Ngaruia kuma kũrĩa Gĩtengera, Kenya Kingdom Seekers Fellowship. Nĩnjĩtagwo PK Kamau wa Karitei, mũthenya wa ũmũthĩ mweri 18 February 2022. Gacokia ngatho nĩ andũ mũndũ ta Shirwa Uhuru Market gũkĩraga rũcinĩ tene. Na thank you so much nĩ tondũ wa inyuĩ mũingĩraga online. You have chose this page. Tuhambĩrĩrie Ngai twĩ hamwe. Nĩ mangĩtuire itua kũingĩra TikTok na gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no thengiũ mũno. Mũndũ ta mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge, Jacinta wa Rutere, Irene Mugetha, arauga Lord heal my wounds, Ngai arokũhonia ironda icio ciaku. Jane Kariuki, Ngai arokũririkana. Masika mau nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhonanagia nguraro. Njoroge Kaimanyi mechanic wa kũrĩa Thika, thank you so very much nĩ tondũ wa gũthura Ngai. Mũriũki Gĩtarĩ wa Kĩamũtwera kũrĩa Delview aranjĩrĩire mũgeithĩrie Mũkisa Kitui na acio angĩ othe na Ndegwa Njirũ, Shujaa Rose wa Nshira, thengiũ mũno. Twĩna andũ aingĩ mũno manatũthikĩrĩria kuma kũrĩa mwena wa Gaf, matongoretio nĩ ciarĩndĩ witũ gwĩtwo mwarĩ wa Kĩhiti, Ngai akũrathime mũno. No twakiricĩtwo kũrĩa mwena wa Indianapolis nĩ mũndũ gwĩtwo Ann mwarĩ wa Kariuki, Denver Colorado mũndũ gwĩtwo Bukinya Monica, Ngai akũrathime. Apostle Esi, Ngai akũrathime kũrĩa US, Chicago onawe Ngai akũrathime. Mũthoni Makola mwakoragwo Maryland, na my sister gwĩtwo Mĩri wa Ithaka, Betis wa Ithaka onake kũrĩa Maryland, na inyuothe mũratũthikĩrĩria. Ũngĩrora okorwo nĩ ta kũrĩa mwena wa 20014 kwĩna arĩa maratwandĩkĩra, na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kwarahuka. Kwĩna andũ mahoire twanjĩrĩria rũcinĩ nĩtũkoragwo na morning glory, na kwĩna mũndũ ũranjĩra mahoya marĩa tũhoire rũcinĩ, na ndatwaranĩria na twetĩkanĩria mũndũ ume ũrĩrĩ, tondũ kwĩ maũndũ ũngĩhoera ningĩ ũrĩrĩ na kwĩ maũndũ ũtangĩhoera ũrĩrĩ. Ũndũ serious ndũngĩhoya, ona agĩkorwo serious nĩ ũrenda Ngai kũmove thĩinĩ wa mũthenya, agĩkorwo kwĩna kĩama ũrenda Ngai akũringĩre, ndũngĩgĩtia wĩ ũrĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joyfrey wa PCF Kariobangi, thank you so much. Ũyũ arauga mũratũrathima mũno atungatĩri, pole nĩ marĩa ũragerera, asante. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ anko ya my friend wĩtagwo Gena Gacanja, akoragwo kũrĩa PCF Kariobangi, na nĩ njũĩ no tũgwethana nake tondũ nĩ ndungata ya Ngai mena mũtumia wake, nĩ mokĩte gũkũ marĩ erĩ. Ndametete gũkũ mũtumia akiuga ndiragũtiga, twatirwo na ngũnyitĩrĩre ta huri. Thank you mũno anko wa Gena Gacanja. Ũyũ ũngĩ nake etagwo Andrew Mũisraeli kuma Gĩkambura, na Ephesians, ũyũ araũria twathoma Ephesians cigana, twagweta ciugo nyingĩ. Wa Efeso ndiũ yagerera mwena waku kana wakwa,
no nä tå kå menya twagweta Ephesians ĩrĩkũ. Morning Karitei githie mũtungatĩri ũcio na ũnjaraharũre Karũga wa Ngesha mũtumia wake mama Shiko Ngigĩ wa Magena nĩ Julius wa Ratiri. Ndĩrathoma ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa 20014. Dr. Hook, Morning Karitei, ngatho nĩ gũtũrathima wega wiki ĩyo. Ũyũ arauga njĩra atĩrĩrĩ, please Kamau hoera njokerere Jehova. Nĩ Peter. Peter, na to Peter wika, mundu wothe ũratũthikĩrĩria na nĩ araigua nĩ araumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Wecokera nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda gũcemania na Jesu on a personal level. Ti gũthi kanitha na ũingĩ wa andũ, ti gwĩtanio na kũmenywo nĩ mũtungatĩri. Rĩtwa rĩaku-rĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga thaburi Daudi augire atĩrĩrĩ, atĩ ndekwĩgatha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ wothe, no we kĩrĩa kĩramũkenia nĩ atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ona Jesu akiuga ndũgakene tondũ mũraingata ngoma, ndũgakene tondũ ngoma nĩ iragwathĩkĩra, manĩguo no kena tu tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na angĩkũhe gĩkeno mũkristo angĩkena, nĩ hunjagia o Sunday no nginya njĩre acirika na kũrĩa thiaga ona rũrenda-inĩ ona ũmũthĩ, no nginya ũmĩki marĩtwa maku nĩ mandĩkwo mabuku-inĩ matatũ igũrũ matu-inĩ kwĩ mabuku maya matatũ, kwĩ ibuku rĩa muoyo, kwĩ ibuku rĩa ciĩko na kwĩ ibuku rĩa kĩririkano. Rĩu no nginya ũmenye kĩrĩa kĩa bata mũno ona ti kũgĩa limusi, kĩrĩa kĩa bata mũno ona ti kũhika kana kũhikania, aca nĩ atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na rĩtwa rĩaku no rĩahere ibuku-inĩ rĩa muoyo, o ũkĩonaga tarĩ itherũ no ũthiĩ na mbere kũinithia kanitha-inĩ. Matu-inĩ nĩ kũrĩ raba, nĩ kũrĩ karamu gatune, nĩ kũrĩ gakanjaga twagĩũkana na mwathani muokanie nake, rĩu mwathani agagĩkira agetererwo coke. Ndona nginya Ngai auga atĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore, wareka ũguo ndagũtua tu ngũrute kuma kanua gakwa. Rĩu haha nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũmenya rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Hatirĩ kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno. We ũraigua ona yeye ũngĩ ũratwĩra erũirũ atwĩra harĩa kĩhunguro anjia pastor nataka kumrudia Bwana saa hii. Ngai witũ nĩ agũkũrathima ona we gwa Kairũ, nona andũ acio othe na ndagĩka 40 turenda gũcokerera mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũteyũĩ, kwaga gũkorwo we nĩwe harĩa worĩire gacĩra, no Ngai aruga atĩrĩrĩ, nĩ kũriganĩrwo ngariganĩrwo nĩ mehia manyu na mahĩtia manyu ndĩmahumbĩre. Ndĩgĩcoke kangeria thĩinĩ wa Psalm atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make naguo waganu wake ũkahumbĩrwo. Daudi nĩ angĩkenire tondũ arĩ na rĩtwa inene mũno, arĩ na atumia aingĩ. Daudi arĩ mũthamaki, no maũndũ macio mothe matiamũkenirie ta gũkorwo mehia make nĩ marekerwo na waganu wake nĩ wahumbĩrwo. Agacoka akangenia thĩinĩ wa Thaburi 23 akĩrĩkĩria mweri wa ithathatũ yuga atĩrĩrĩ, atĩ yuga ensurely goodness and mercy na ngũtũra nyũmba-inĩ yawa matukũ makwa mothe. Ndakenirio nĩ gũikara State House, ndakenirio nĩ gũkorwo na maũndũ macio mothe, ndakenirio nĩ maũndũ macio eragwo. Kĩrĩa gĩakenirie Daudi atĩ egũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai, na akiuga nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthi nyũmba-inĩ ya Baba. Na nĩ ndakwĩra we ũrĩtwo nĩ hinya. Mr. Kariuki nĩ tuona nĩ tũrakũhoera kũhonoka wĩ kũrĩa maragwa. God bless you so much. Onake aretwo Kamau, aretwo Peter, ndananjĩra ĩkũ no anjĩra please hoera njokerere mwathani. Na kwĩna mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici witũ kũrĩa Riyadh, arajia kũrĩa Riyadh Saudi Arabia. Pastor niombeni kurudia Bwana na usitaje jina langu, tutiragweta asa we nĩ menyane na Ngai, we menya cokerera Ngai tondũ Ngai nĩ akwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ tũreka ta prodigal son, ona James na twĩ hau gĩtengera. James arajia pastor kanisa iko wapi, niombe kuokoka, nitakuja tuonane kanisani. God bless you. Twĩna kesho mũthĩ, ona wahonoka ũke kesho tukomo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Injiri ĩrĩa tũrahunjia ũmũthĩ kaingĩ nĩ koragwo ĩtarĩ popular, na no tũkũmagĩrĩria na tũgakwĩra Ngai ndekwaga gũkũrathima by the way. Acio na Ngai ndekwaga gũkũhe mĩgũnda, Ngai ndekwaga gũkũhonia, Ngai ndekwaga gwĩkĩra maũndũ macio mothe tondũ Ngai nĩ atwendete. Nĩaurire andũ atĩrĩrĩ ira kanitha-inĩ gwitũ nĩ watua matua ma kũhika tondũ nĩ ũrenda na nĩ ũrenda gũturithia mũndũ. Is it the will of God? Nĩ ũrenda, nĩ twerwo your Land Rover is coming, ona ndũrĩ mbeca cia gwĩkĩra Land Rover maguta, ona ndũrĩ license, na rĩu nĩwerwo your Land Rover is coming tondũ tangĩamba gũka kwĩ mwene irathimo arĩ we Ngai. Ũrakĩrega ng'ombe ukenda munada na nginya ng'ombe ndũrĩ na ũretha munada na ndũrĩ na ng'ombe ndũrĩ, aba wethe ng'ombe nĩgetha ũthiĩ munada. We kiugo kiugaga mathiĩ ũthamaki
uthamaki wa Ngai mbere Mathayo 6:33 na kiu ni kiu na ngwenda tunyite wega tutanahoya Mathayo 6 ni 23 Mathayo 6:33 33 yes yuga mathai uthamaki wa Ngai no thingu wake na maya mangĩ mothe rĩ yes nĩ ũkuongererwo kuguo wamathia Ngai no thingu wake ona maya ndũrabatara kũmathia ndũrabatara kũmathia Ngai ndanauga atĩ ũmathia ũthamaki arabu arĩkio mathia indo ici ingĩ auga wamathia rĩ nĩ kuongererwo ũkuongererwo ici nĩ kuongererwo rĩu thĩna witũ rĩ twathire vice versa tũmathagia indo cia kuongererwo Ngai atĩ rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmathia rĩ tuongererwo arĩkĩo rĩu rĩ ũguo tũrenda tũmathia abotige gwĩka very true matua mothe ũrenda gũtua abotige we ũrenda kũhika aborũgame we ũrenda kũhikania aborũgame we ũrenda gũthiĩ America aborũgame we ũrenda gũthiĩ gwĩka ũguo ũreka amba wĩte mũcemanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ whatever I'm doing this morning is it the perfect will of God is it God nĩ Ngai nĩ ngũtigana na Ngai nĩ ngũranwo na Ngai ndiũ kana Karitei he ũndũ ũmwe Daudi augire Daudi augire atĩrĩrĩ atĩ kaba nduĩke watchman nyũmba harĩa kĩhingo-inĩ kĩa maneguo kaba nduĩke watchman gũkĩra njĩra ũingĩre kĩhiko ũtarĩ na Ngai imagine ũmunywo magego ũingĩrwo ciana igĩrĩ tondũ nĩ warakara tondũ nĩ warakani na mũthuri tondũ nĩ wahĩngwo nĩ mũndũ nĩ wauma na wauga ndathi kũhika na wahika ũtũre na maithori tondũ rĩ Ngai tondũ hatirĩ na Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wacio ũtige ũtue matua macio mangĩ mothe people are suffering but kwĩ Ngai ũka kwa Ngai akuohe nguraro na rĩkia kuoha nguraro ariganagĩrwo kana nĩ ũrĩ wehia kana nĩ ũrĩ worano na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu yes Mr. Maina kuma kũrĩa macinarĩ nĩ haratĩ harĩa macinarĩ reke Ngai nĩ aragũcokia mũtũrĩre waku ũmũthĩ wanjĩra waregire gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonire no ũcio wagũtunyire mũtumia Ngai nĩ akũhonia atĩ no ũyũ ũrĩa arauga atĩ pastor good morning men of God you are really talk what many would not want to hear this morning but truth will remain there is people okay sorry ni ona ndienda twarire muno tondu ndona tutigitie ndeka nini ni iria kire ndakwira kire gitumire tuke guku na pasangaruya tutikwenda tukorio ihinda riri twaneirwo ni mwathani kungikinya nama tutigucokereria ng'ondu thiini wa kiugo kia Ngai Jesu aratiga ng'ondu 99 agathi gwetha kau kamwe ithuĩ kaĩ tũkĩrĩa tũriganĩrwo nĩ acio morire ndĩna my brother wĩtagwo Ng'ang'a atwarithagia nĩ ndereba wa akuaga mũtu waturera nĩ ndereba iria mauma Mombatha gũthiĩ Kambara na kũrĩa kũngĩ na andũ makona magerio maingĩ mũno barabara-inĩ na Ngai amagitagĩra imagine mũndũ ũcio tũrithĩtie rori hakuhĩ mĩaka 2015 ndũkamũigua ona ũgwati Ngai akamũgitĩra ndereba citũ Ngai amũrathime na we angĩkorwo nĩ worire njĩra-inĩ cia Ngai rĩ mũcokerere rũcinĩ rũmwe Jesu nĩ aratwĩta ũkai kũrĩ niĩ ona niĩ nĩ ngwĩyũria ciũria nĩ maũndũ marĩkũ ndĩraigua ndorĩire njĩra-inĩ ya Ngai ona ndĩ mũtungatĩri Jesu arauga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia oya icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku na ti rĩa kũherithia mũndũ ũguo nĩguo Ngai ekaga ona niĩ rĩ ona ndungata ya Ngai mũtungatĩri Karitei na producer mũndũ witũ wa kamera harĩ ona ithuĩ twĩte mũcemanio rũciũ very true tũrĩa Ngai atũra muoyo tondũ nĩ wa matha maingĩ na tondũ ihũrĩtwo nĩ ngiri na ngiri hallelujah my God ũroigua tha rũcinĩ rwa tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũriganagĩrwo nĩ wĩhia ũrĩa twanakwĩhia nĩ ũriganagĩrwo nĩ mawonje marĩa twĩnamo nĩ ũriganagĩrwo nĩ mawathe maitũ na rĩkorwo mũthĩ watũhũndũra na kũrĩ we tondũ no ũratwĩta thĩinĩ wa Isaia 1:18 ũkauga ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩriaga karakũ nĩ ngũmerũhia ũtaira ngoma nĩoĩ Musa akĩhia no ndoĩ akĩhera koguo ngoma nĩoĩ nĩ wehirie na agũtũragia ũkombo-inĩ ũcio no ndekũmenya ũmũthĩ ũkĩhera agũtũra hau akũherithagia no ndoĩ Ngai nĩ oire ithenya rĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku in the name of Jesus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrenda tu ndagĩka igĩrĩ mũtungatĩri wambe ũcokithie andũ acio kwĩ Ngai kwĩ mwathani ũcoke ndagĩka ĩmwe na ndagĩka ĩmwe ũrathimithie andũ a Ngai nĩguo kũrĩa guothe mũndũ wothe watũthikĩrĩria reke kiugo gĩkĩ kĩrumũke mũtũrĩre-inĩ wake reke kiugo gĩkĩ kĩmwagithie thayũ nginya acoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai reke itũmathiĩ
uthamaki wa Ngai mbere namo maya mangĩ nĩ tũkuongererwo. Kei tũcokie Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ harĩa hothe ũrĩ, ona wĩ matatũ-inĩ, ona wĩ wĩra-inĩ, ona wĩ gwaku mũciĩ, ũgĩthikĩrĩria harĩa ũrĩ, o kũrĩa ũrĩ, ona arĩa me Amerika, kwĩna ihinda rĩa gũhe wĩra Ngai he kahinda rĩngĩ. Give me another chance. Enda ũcokere thutha wakwa ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Uga Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndahera mehia makwa, tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kiugo gĩaku kĩroiga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrekeirwo mehia make, naguo waganu wake ũkahumbĩrwo. Ndekera mehia makwa na ũhumbĩre waganu wakwa, ũndue kĩũmbe kĩerũ. Roho Mũtheru wa Ngai ũka rĩngĩ thĩinĩ wakwa, ũndongorie, ũndeithie na ũmenyerere na ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩ ndagũcokerera na ndahonoka rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kei tũhoya andũ a Ngai. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We ũrigicĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe 4 irĩ muoyo. Nĩ mbere yaku Ngai, hamwe na aya twahera mehia maitũ, ũtũrekere mehia maitũ, ũhumbĩre waganu witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tharia marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, riganĩrwo nĩ wonje witũ, riganĩrwo nĩ mehia maitũ Ngai. Nacio ngoro ici ciothe ndihangie, ngoro ici ciothe ikinyĩte mũthia, ngoro ici ciothe cina nguraro, wĩtĩkĩre gũcihonia, wĩtĩkĩre gũcihonia. Ũrathime andũ aku Ngai, ona bũrũri witũ Mwathani, ona arĩa maratũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hoshara maganda rababosai, rabona maganda rababose, riria zai rabona maganda, riria zeria sharabaganda raba, riria rai shalai, riria rai rabona maganda, riria zeria rai. Oh sharabai, ngoro iria ciothe nyinabu, ngoro ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya, ngoro ciothe itete kĩrĩgĩrĩro, ngoro ciothe itete mwĩhoko, ngoro ciothe ikinyĩte mũthia. Wĩinamũri, wĩ mũinamũri wa ngoro iria cinamĩte, wĩ muoyi ironda wa ngoro ciothe ndihangie, wĩ mũrũgamia Ngai wa ngoro ciothe igũithĩtio thĩ. Ici ciana ciaku-rĩ, hamwe naniĩ na ndungata yaku na kamemere ndiũ Jehova. Oh my God, Emilia Maxi Jehova, gĩa na ithenya rĩaku, twacokana kũrĩ we. Gũtirĩ kũndũ tũngĩũrĩra, tũngĩkĩũrĩra gũtũũranwo nawe. We nĩwe ũtũĩ, we nĩwe ũtũrũmbũyagia. Nĩ twacokana kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro iria itete mwĩhoko nĩ tondũ wa tungatĩri, tũrekere nĩ tondũ wa tungatĩri. Ngoro iria itete mwĩhoko nĩ tondũ wa ini, tũrekere nĩ tondũ wa ini. Ngoro iria itete kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wa athuri na atumia, tũrekere rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na ciothe ciaku tondũ itirĩ mĩaka, itũkinyĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We give you glory. Ketiorwo maviraga gĩkovio kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe Yamari ketiorwo mathiraga gĩkovio. Igana rĩmwe gatu
nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Baby top. Yes. Baby top. Ndĩraigua. Ndĩrakuanĩrĩra. Rĩu na ndĩrenda rĩrĩ. Kamũira twanjĩtie kĩwĩra rĩ. Nyambe ngomba ngaite gũkũ Kĩambu nĩ gũkorwo kũhana. Gũkũ Kĩambu. Nĩ oranyoni Kĩambu. Yes. Okay. Yes. Harĩa ũguo hetagwo Kĩrigiti. Kĩrigiti rĩ. Rĩarĩtwo rĩa mũthũngũ. Nĩho nyau ciũragagĩrwo. Heragwo Kiru the Cat. Kiru the Cat. Nake mũgũkũ akiuga Kĩrigiti. Mũikari wa Kiambu nyitanĩra na team Shanjamuka Friday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu Town kũng'ethera strategic mobile dealers. Ũkocemania na Baby Top na Kizangala mwenyewe ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu Town gatano gaka. Kabisa tũgĩthiĩ na mbere gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ thaa 12 tigarĩtie ndagĩka 9. Ĩtagwo PK kamwe wa Karitei nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya ũyũ wa Friday mweri 18 tũkĩinĩkĩrĩria kiumia. Ngwenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app, ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ĩronania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, apana, ũrabatara app ĩmwe tu na noyo K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ-download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store yaku na thĩinĩ wa App Store yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ. Thank you muno kama ukanyisi wa soko huru na Teresia Kiarie. God bless you so much. Anwar Steve Asante, Karina Koina, Benson Waboi, Mase kama una Mary Size. Lesokia gado muno mudo gwito Anwar Steve, Teresia Kiarie. Na PK, remember my dad in prayer. He's admitted in Nairobi Hospital. Gaina igwete mahoya mudo wothe mũrwaru amũkĩrohonio. Julius Waratira rauga geithie mũtungatĩri na mũtungatĩri atuhe namba yake ya thimũ. Amen. Yes. Amen. Dugata yako ya kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gate Garatha wa Eastmart Supermarket. Yes. Namba yako ya thimũ ni 0710 180 200 0710 180 200. No mũthĩ twĩna kesha. Okay. Na Ngai witũ mũrathime mwe karibu mũno. Amen. Amen. Na nĩtũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũka. Na makĩria Ngai gwĩkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ waku. Nĩguo. Ithuĩ nĩ twaruta wĩra witũ wa kũhura mbeũ. Amen. Nake Mwathani rĩ mũitĩrĩria wa maĩ. Ndakena my cousin kuhonoka. Wow, ndakena mũno. My cousin, God bless you so much to receive Christ as your personal savior. Very true. Nĩ ndĩmũgeretie matukũ maingĩ mũno. He is well up. Kĩmbeca no harĩ na Ngai no nĩ anjĩra he have decided now to receive Christ as his personal savior. God bless you so much my cousin. The most important thing. Nĩngoragwo nyitĩte rwĩmbo rwĩtagwo Kĩhoti. Wow. Rwĩmbo rũrũ ndainire mwaka wa 2015 2015. Wow. Na rwe YouTube mũndũ no athiĩ YouTube kũrĩa the PK Karitei. Wow. Ati rwĩmbo rũrũ asa rĩu rĩ Ngai akũrathime na wona wathiĩ Gĩtengera ngeithanĩria na rĩrĩ ona wĩra ndagũtũmire nĩgetha tũthere mũthenya ũmwe ũke na Apostle Kimani William mũthenya ũmwe oke agĩtũrathime na nĩ njũĩ Ngai no agagĩtũhe ihinda rĩu nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũndũ wa Ngai wĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno no nĩ njũĩ Ngai no arĩtũhe ihinda. Thank you so very much. Njokerie mũthikĩrĩria wa Kameme ngatho we wanyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa ciahandirwo wega thaa 10. Rĩu nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 6. Mokea haumaroko goire Jesu Kehoti wa mothe
to irema gioka urathima ndwaku Jesu kehoti wa mothe niwe kehoti wa mothe niwe Jehova Jireh kai moyani kehoti wa mothe niwe Yata Daudi korea teithio wakwa kiumanie umaga korewe Ngai ona thocigioka maundu makerituhe muno ndĩrahogo thĩinĩ waku niwe kehoti wa mothe niwe Jehova Jireh Ngai moyani kehoti wa mothe niwe Jehova Jireh nitengera kule YouTube ya PK Karitei subscribe tondu hena rwimbo rungi ruroka ruretwo Nguraro ni wikare ukiri subscribe negetha rwimbo ruru rugioka anytime ugikorwo ugikiruona thengio muno Mary Hope asante sana ni tondu wa wikora ranjira ari kuithiria karanja wa digital onwe karanja wa digital no tutwaraga Facebook YouTube na maria mage my mom wa Power Banana asante sana ngai akurathime ni gwendete muno mam you are a blessing in my life Sarafina Kenya Junior Sami wakarua kamunya karodo mwana tija ndegwa Jomo Dia from Biashara Ward asante sana Mwaura wa upendo ni wako lego itonya ikuru ngai akurathime radio wa Mathai radio wa Mathai egwetagia namba ya Reverend na gucia ntoheana Wagashoni ngai akurathime na my brother Njoroge James Mungu akubariki show Magi Njoroge wa Trocodero my sister and my one sister I really love lady wa comply ya kule mzee wa nyama aruga good morning and praise Jesus I've been blessed by those words those are powerful words ni muthenya wa rucio gatinda kule Nanyuki ko tugakorwo na certified homes tuina mundu etagwo DJ Preacher na aria angi na Suzi wa certified tugakorwo tuikuu nigetha tugitigirire ati ona thengia gukihunjia mundu wa Ngaire to wega gugiethaga kanyamu nigetha tuone cia gukirugama nginya na wira wa mwathani nigetha andu makona cia kurugama na wira wa Ngai na turehe maendeleo tondu maendeleo matirehagwo ni roho ini na ngari nduri waigua nyuite roho ati ukauga limaku hakuna ria nyua maguta tariona twathie injiri na kuria kungi rugama beturu rungimena njikirire maguta ndina witikio wa ngiri matingitikira nikio ndangathie rucio kuria certified homes kuria Nanyuki getha tukinengere andu na kanyamu ona tukihoyaga cia muoyo-ini na yo korwo na kamugunda handu ngai murathime muno nie kuma kuri nie ndirenda kuga ni thengio na ndukariganirwo ati mami witu mami akuria miharati aria manunga yes naitha kama murwe uria mukuru ndimeta murwanyire ndimeta murwanyire mekure marauga matudikiriirie tene ngai murathime kanitha gitengera God bless you so much na mundu gwitwo Grace Waithaka ekuria US na Naomi Dute kuria Dubai ni mashabiki maitu na ni arataitu handu moma andu othe haria wothe mwaruma kabisa God bless you so much amen andu miharati ni turoka idwacio my brother Calypso akoragwo kuria na ikuru twathomaga nake tuhonokire nake twarikie cukuru kaja tuhonokire nake kanitha wetagwo Ebenezer Calvary Temple tugicoka na thutha nikio uraigua ngiumiriria andu haha muone athia gacoka na thutha gacoka ona biblia yuga ndungata Ngai mundu muthingwa gwa maita mugwa na karugama macio mothe bas Calypso nenda kurugama giti kuri uguo mwena wala net moja ward you know ngana muno my classmate ngimukora office ya MCA andu amurunyu mwana kiuri ndwe no kiega na twathoma nakio all the best my brother Calypso waweru wakuma kuria murunyu ninda kuhora utugi wa Ngai na Ngai aguteithie kiwirireirie Ngai arokuhingiria na Ngai ni aringa kiama asante sana on behalf of my producer
Odogo gitwo Karaja wa digital ni gitege kidenda gutigira muthuri hete gitio muno gwitwo Gatonyo wa Mbugua na my pastor lakini mwite mutheki ngai for now tondu wa arahuka na njuge oginyegie muthenya wa Sunday tucemanie kuria Kameme TV kwambiriria thaa 1 rucini tafarira-ini itagwo kumatha ngai tucoke tuingire na mundu gwitwo DJ MacD thaa 4 nginya thaa 7 guku gwa